Shetagwo Mark Kamande Kioi rwimbo nwa rwetagwo Kana Funny mitambo-ini ya kameme kayo ni getwo Man Simon nina ni hado ini hakata getwo MC Gitoero. Umetoka wapi? Huku tu. Umepewa maskodi leo. Humu tu. Humu Makolindoni. And it's good. Yes. We category ndiri ko by the way. Yeah, millennials. Wewe millennials. The coward one. Gogo dole wa Gen Z. Asa ndiri wa Gen Z no ithuĩ millennials ri. Troka tukegirita ni na Gen Z ati ne turamahe support. Ithuĩ turamathondekera ma space kure uguo X-ini. That's great. Yes. Nigetha makihota ku express na maraigua na andu maramenya maundu by the way na they've really achieved where other generations could not. Yes. Tondu wituma thirikari ituike ati ne yakeiga kindu turagita finance bill card ona keheri-ini na iguo merumite kini riu ucio ti undu wa ukioyo just like that. Asa no, in fact ndirageragia gwiciria over the weekend what are the implications cia kuregana na financial bill na uwe ira kiri ati rarugamirio uwe rarugamirio wina muthoni ri ni mukirite mugeciria what are the implications ngwiciria riu ithuĩ bata itura riri we muthoni we jenuruke ati jenu generation iri oh nezi muthoni nezi giant ni millennials giant ni millennials. Yes. My question is haya finance bill ndagithie through what are the implications? The implications iri usikire oni atiriri ndonie mandika the mutandao-ini government 1 Gen Z 10 that are implications. Implication the government 1 Gen Z 10 ni kwari nginya na riri ni gwatiukite andu mabeti maigirire mundu guthie mwena wa yes ri na mwena wa no. Yes. Kegwire you see ndo wega jabe ndimwira mwena muthoni tondu ringi na ringi mutikwe what is going to happen after gwikorwo ati the finance bill was shut down. Yes. Nditiguo kindu kimwe kirari thiini wa thiini wa finance bill na kirari kia bata muno makiria na riu gutiri mundu rari uhoro wake. Yes. Ndi ati ni gukoretwo kwina arimu aria twitaga akiria ariri arimu aria twitaga metagwo JK JSS arimu acio. Yes. Thirikari ni irandikaga arimu ngiri 46 matuike mandiko riu permanent and pensionable. Anyita na mbeca iria irandikaga arimu acio irareizagwo ni finance bill weno. Anyita na ni maraikarita magomete ndiuĩ ka muthoni ni uyu uguo iri maragomete arimu acio ni maragomete. Yes. Tuka kuhingura tamu ino na thirikari ikimahindi ati ni mekwandikwo financial bill ya itoka ni mekwandikwo ru mwaka uyu ni undu ni wa gukorwo ati thirikari ni kota kuriske mbeca crazy bia ici eri tondu ni turagicutire down kindu gitagwo finance bill ino ri. Yes. Ureciria fiti yao i hariu fiti yao handu horu muno no thi turaigaga atiriri mawoni makwa marari riri uguo kuragituikaga office ya first trade ri na no uyu ngi wa guku gwitu mwena uyu ngi ri. Yes. Tutionaga uguni wayo sana riu mbeca icio maraheagwo nacio na makari mau ri cingirengwo hau andu acio ni mekuhota kwandikwo itirota master ati gukorwo na financial bill ni wakwa turari horo wa kindu gitagwo 18 billion na wabici icio cieri ngwiciria itikoragwo ikinyitie bilioni imwe no wega kwamba gwiciria tondu riu ri wapemenya atiriri we ni uragi uguo no hena mwarimu utari mwandike as you are speaking. Yes. Na he mwarimu utekwandikwo tondu thirikari nayo ni we ni uwi uhoro wa tumithako turi ngithaka riu because the thing is finance bill ilifanya nini? Ilianguka. Yes. So we don't have money. Gutiri mbeca cia gwika ati cia kwandika andu ariku andu acio that's what we are talking about. Ni kurari na riri thiini wa finance bill yo ni kurari na kindu twitaga cherry fund mbeca iria iroka kuri andu a kahua kana arimi a kahua. Yes.
ona kujira thirikari ikumera ata utire pesa ona ni ndiga atiriri aigona riria thirikari ai na mbeca andu acio akawa matugite matetete niguo ko kwina mbia na gutari matura mekite atia matetete acio ni mekwa matuohere riu andu aria tukugeria kugetha thirikari iyo tumikore riu muthoni arathiaga kiria kimandamano wamaukuonia maundu maria matarĩo tondu undu to kugwithia finance bill ni kwamba riu gwiciria from there yes from there ni yagwa thitiguo what happens now from there ni maundu mariku riu meho marekana maria marekirirwo na mbeca iria irarogotagwo kuria irathiaga na riu thirikari igwika atia you see thirikari igwika atia koguo kwi maundu maingi riu ingihingira ritho thaici yes tondu gutire mundu ungimiuria kiuria mundu wa JSS ndangithie riu kuria thirikari any question ati mutirenda gutwandika atiri kari ithui no riu thina urokagira riri hau mansaimo thina munene urokira rita riu ndiraiguire mutongoria umwe akiaria riria riu maronie ni kwa runda ri niguo maroka kwambia gutu eliminate maundu maria mamwe mega marariki mangiokire mai matwire advantage ya financial bill na disadvantage nigetha tumenye atiriri nyamu ino angikorwo niguo ihana ri twediti tweherie indo iria itari njega tutige indo iria njega no anyita niki kirari kiuru thiini wa finance bill riu mansa imuru no uke kugura mugunda na ni wanyu atigirwo mutuikage ati ni narengerwo igoti akauga tirari ho kauga kauga tirari ho aya awa undu ucio ngiri guo ndirakiona utari mwega ri Masai mo ngari taru ri tau ni gakari gakwa ndirauririo ru na gatinite nginya miaka iri ri ngari yo kigura ri mundu rame importire ri arengeirwo igoti ni oropoti-ini ucoke tuike ngari no ni uri mihagira igoti o mwaka na ndutarite kuriha insurance thiini wa amendment iria ciatwarirwo bunge ri hau ni heheririo tuthiite wega muno no iga mambire kumitwara ria monie ni kirundire ile tio ndirakwira ni wari bara na ndugura rite akeingita witaithia na ndugura rite it is in vain yago ko muguraru tigetha nyonani tigetha ngaiga tathurire marũire wiyathi aca tondu ndu nduramenya urari thiini wa finance bill ni uru muno gutiri andu maroi ni uru muno thiete ugatonya mirurungano-ini ukiuga aruto mastiko na nduhurwo ni borithi kana uitiririo mai no thina munene urari ho ri ngiario ni by side ri yes andu aingi tiri kuria turari tutro ti andu aingi maroikira ngithi no financial bill no kiugo kugweta kiugo igoti-ini ria batio na iguru muno no anyita no nio mahitire tondu wa riri mangiambire methe andu moke matutaririe riu thaicire ria kiribire mbwe niguo maroka gutwira aca angate angi magituhenagia ati anga twaga kuvoti yes tutikuheo maendeleo ngarigwo atiriri we wita mwananchi wa kawaida ri ni handikanairwo ati tondu president ndana support ni MP ndekuheo maendeleo makwanyu haya atiri handu handikanairwo uguo yes no ukorwo urari mwena uriku riu we wano ira ari mwena wano hata kama ciero ni nini iko ndani aisipite ndio wega riri twambiririe ku point out yes tondu riu ri maundu megucoka riu ningi mambiririe gwe thirikari igikwira atiriri fine there is no problem yes no kigina kiria twabataire kuri ici ri kana gia kwandika andu aya ri kana gia gwika maundu maya ri kiimaga thiini wa ki wa financial bill iria mwekire atia iria mwagwithirie mwegire mutigwika atia mutikuhitukia yes wanyita gwi tondu tuingi by the way tondu hari na maundu marari thiini wa kiria although nyamu yo kugwa kana kwaga kugwa ri basically irari no horo urahutagia Kenyans wega biu na njira nene piu na Kenyans ni marenda maikarage magithikagiririo matirenda maundu ma kubrudozerwo maundu ma gutindikiririo mumero atoigagirirwo mucinga ha kiongo nigetha wirwo no nginya matirenda na ngwiciria ni hakinyite tondu basically ona no korwo muno na tinya muno tondu ndaigua tari ona nduramenya kiria kirari thiini no ndurahingite ba ni ndirakwa ndirabuata slogan ndurahingite bara ni ndirabuata slogan na nduramenye kiria kirari thiini waki wanyamu yo yes thino kuona it is because for the longest even successive governments itikoretwo igithikiriria Kenyans kiria marauga atire matikoretwo magithikiriria Kenyans kiria marauga
na nĩ marabatara rĩu mahingũre maũndũ ma-open up atĩ andũ nĩ mekũhota kũmenya what is this that the government is doing or asking of us. Yes. Wanyita waicoka waikorwo atĩ ona kĩrĩa ningĩ kĩrathũkĩrĩirie mũno rĩ, na nĩkĩona andũ aingĩ matathomete nyamũ ĩno rĩ, twĩna mbunge tũrĩku mũno piũ acio na kwĩcia nĩo acio nĩo makuĩte mbũri tatha, acio nĩo makuĩte mbũri, acio nĩo matũrakarĩtie. Yes, rĩu mwena ũngĩ na ningĩ tũkĩambĩrĩria na harĩa igũrũ nĩgetha rĩu tũgĩcehe no me mũtĩ naguo ũgĩũkaga ũcehete ũthondekete. Ningĩ ũkĩenda gwĩka atĩrĩ, yes, ũngĩenda streamline maũndũ ũkũrutio na igũrũ ũgĩũkĩte ũguo rĩu nĩ mekũmenya atĩrĩrĩ thaa ici rĩu harĩa hakinya rĩu Van Saimo rĩ tũtirĩgũraga guarĩ twamũhe cimia, rĩu tũtirĩgũra rĩ twamũhe cimia, na rĩu mũndũ akĩingĩra mbunge rĩ nĩ arĩikaraga akĩmenyaga atĩrĩrĩ rĩu we tũkũrorete ũguo. Mũthoni we nĩ ũrarĩ na mũndũ ũyũ ũrendaga kwandĩkwo JSS mwĩna Giant hau tondũ gĩtoero gũthiĩ kũhinga bara na gacoka kauma gwetarĩ mũgurare, ũndũ ũcio nĩ ũndũ wa wandakaria mũno na ndoĩ kĩrĩa kĩratũma kahinge bara nĩ ũndũ wa kũrakaria mũndũ mũno. But there are things that are hihi maũndũ mategũthiĩ ũrĩa kũrĩ, no thirikari no icoke bara nginyo ĩveregenye ĩke maũndũ ũrĩa kwagĩrĩire na ũrĩa kũbatiĩ. By the way, after all bũrũri ũyũ nĩ witũ na twĩna time, ona no macoke oho riko rĩngĩ mamĩthathaũre wega, imoke wega na karaini kega, mategũkĩningĩkĩra tondũ atarĩ na gĩthũri. Andũ kĩrĩa maraigua kĩritũ mũno rĩ nĩ kuonaga atongoria aitũ maica marĩa maraikara. Wacoka waririkana nawe ũrĩa ũhihinyĩtwo nyamũ ĩrĩa ĩtagwo pay slip, na kaingĩ na kaingĩ ona mũcara ndũroka ithaa rĩrĩa rĩagĩrĩire na ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire na mũthenya ũrĩa wagĩrĩire, na ũgũkinyĩra rĩ ũrakorwo ũrĩte tiarĩ, ũgacoka ũkonaga andũ acio tũmaica tũrĩa maraikara mũhecimu andũ ngari yake ya gũthiĩ nduka ena premium na ya mũirĩtu wa wĩra na ũrakora rĩngĩ na mũhecimu ũcio rĩ gĩthomo kĩrĩa wĩna kĩo rĩ wĩna gĩthomo kĩngĩ ona kũmũkĩra nĩguo, koguo na tũbeca tũrĩa woroya rĩ nĩ tu arenda kũgucia tuothe erĩ haikare maica ma igũrũ, aikare maica ma igũrũ, nĩ mekũharũrũka na ndĩrona nĩ mambĩtie gũikũrũka tondũ thaa ici arehe thĩna rĩ nĩ arageithio sitagwo salamu za kimajeshi ndio hiyo sasa. Basi asante sana. Mitambo-inĩ ya Kameme Kauka mwingĩ nĩgetwo Man Saimo, ina ni handũ-inĩ haka tangĩetwo the comforter himself MC Gĩtwero. I'm telling you asante sana.